Thutha wa itĩna rĩa mbere gũkorwo rĩkĩte wega harĩ wendia wa bodi cia Emakiba, wendia ũroneka gũkorwo ũcokete thĩ na njĩra nene. Kũringana mathabu ma wendia harĩ itĩna rĩrĩ, gũkinyĩria mũthĩ wa gatano thaa mũgwanja cia mũthenya, bodi cia mũigana wa ciringi mirioni 236 nĩ ciakoretwo ikĩendio. Gĩkĩ arĩo gĩcunjĩ kĩa 23 tu harĩ igana kĩa mũigana ũrĩa watanyĩtwo wa ciringi birioni 3.8. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa wendia wa shares NSE Geoffrey Odundo, wendia ũkoretwo thiĩte thĩ harĩ ciumia kenda hĩtũku, kũrĩa wendia ũkoretwo ũtagũkĩria mũigana wa ciringi mirioni 3 harĩ o mũthenya, kũrĩa no kiumia kĩhĩtũku tu wambatĩire nginyagia ciringi mirioni 3.8 harĩ o mũthenya. Ona kũrĩ ũguo mũigana wa Kenya arĩa meyandĩkithĩtie harĩ ũgũri wa bodi ici nĩ wongererekete na njĩra nene kwa ihinda rĩrĩ ũgĩkinyĩria makĩria ma Kenya 300,000. Rĩu rũhonge rwa wendia wa shares NSE rũtanyĩtwo gũkorwo rũkĩongerera wendia wa shares ici kũhĩtũkĩra kũheana gĩthomo kũrĩ onjoria kĩgiĩ ũgũri wa shares harĩ itĩna rĩa gatatũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.